Wathe wa Celebral Palsy ukoragwo uri thina wa mundu guciarwo naguo kana ukahanikira mundu angitungwo ni mutino na hutio kiga kia hakiri. Celebral Palsy ni thina ungiramatu mundu ahote guikara naguo ta andu aria angi, no ni thina mundu atangihona. Timu ya mubira ya maguru kuma guku bururi-ini ari timu ya arume na timu ya iretu ikoretwo igika mehariria kiharo-ini gia City Park, na ta timu irigi athaki makinyira kiharo na gikeno na kwanjia kwinoora rungu rwa arutani ao magathaka na guthoma maingi kiharo-ini. Tiwira muhuthu kurihe athaki aya hamwe kuona ciari angire makoragwo na cina wathe uyu macingagirire nyumba na gucihitha kuma kuri muingi. Na ilikuwa ngumu sana kuwatafuta kupitia kwa wazazi wao. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, na wazazi kuna wale walikataa na kuna wale walikubali. Wengine wao tulienda tukawatoa kwa mitaa ama streets za Nairobi, na tukawalete kwa kiwanja na tukaanza kushughulika nao polepole, kujitolea hapa na pale. Mubira wa CP ni ukoragwo yukitio makiria mabũrũri-inĩ ma Rũraya na athaki ni mamukagira mbeca cia njoherera. Mugaru no guku bururi-ini kuria athaki aya maingagira kiharo na witukio wa kuona muri wa ndege magithii guthaka Thailand. Maruo maria makoretwo magitumina thirikari makaringa ihiga kuona matirimo na mashokio. Kwa sasa tuko na barua ambayo serikali imetupatia na inatuambia kwamba haina pesa, na hii ni serikali ambayo ninaamini kwamba ina pesa mingi. This is a multi-billion, a multi-trillion government. Tire na ufadhili uria tungiuga ni waratugamirira tukoretwe na ithuĩ tugitumira njira citu na ingiria mbeca citu uka tugeka ati tigo at least murugamiriri uria witu twinake Ridia no ogikorwo etwa agetu fadhili. Ni kwamba Harambee Stars inapewa pesa ya kwenda kule France kwa zinaitwaje zile preparation ya 250 million, lakini wizara ya michezo haina milioni 4 peke yake ya kugaramia hii timu, ambayo pia sisi tumejikakamua tukahakikisha kwamba zile gharama zingine kama ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ya mahema tu na kũmarũmbũiya ta timu iria ingĩ kuona nĩ meharĩire gwatigĩrĩra bendera ya Kenya nĩ yacangarĩra mathako-inĩ ma bũrũri-inĩ wa Thailand. Mugaru na mubira ũrĩa ũngĩ, mubira wa Celebral Palsy ũthakagwo nĩ athaki 7 o timu na kiharo gĩkoragwo kĩrĩ kĩnini gũkĩra kĩa mubira ũrĩa ũngĩ. Athaki aya magĩthiĩ na mbere kwihariria, amwe ao matataũkĩtwo nĩ kĩhĩngica kĩrĩa kĩmũgũmĩire timu ĩno.